Komishoni ya kũrora wĩiganania wa kĩgĩna yugĩte thutha wa gũkorwo kũrĩ na wongerereku wa mbeca iria bũrũri ũkobaga, mbeca cia mbathĩrĩra nĩ nyingĩ gũkĩra kĩgĩna kĩrĩa kaunti imwe igayagĩrwo. Akĩaria hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa mendekithia ma riboti ya mwaka wa 2022 mwaka wa 2023, mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno Jane Kĩrĩngai augĩte nĩguo thirikari cia matũũra cione kĩgĩna kĩrĩa kĩagĩrĩire no nginya thirikari yethe njĩra cia kũnyihia thirĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa thirĩ ũrĩa twĩ naguo, marĩhi ma thirĩ ũcio rĩ, interest yo nyene nĩyo ĩroka ĩroya gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene, hakuhĩ 500 billion, na icio nĩ mbeca nyingĩ. Ũkona mbeca iria cirarĩha interest nĩ nyingĩ kũrĩ iria thirikari cia matũra iraheo. Komishoni ĩno yugĩte kuona o mwaka bũrũri nĩ ũkobaga ciringi tiririoni 1 nĩguo kũrũgamĩrĩra mabũthĩro, ingĩaga gwĩciria njĩra cia kwetha ũtonga wa bũrũri, thĩna ũyũ ũkũthiĩ na mbere na gwĩcokera, amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa manyitaga itemi harĩ ũkũria wa bũrũri, biathara ciao nĩ iracokire thĩ thutha wa mũrimũ wa COVID-19. Rĩu ũguo tũrathiĩ tũhingũrĩte rĩ, nĩ tũrehoka atĩ tũgĩthiĩ na hau kabere-inĩ, economy nĩ rĩu nĩ andũ nĩ makwanjia gũcoka mawĩra-inĩ, mahingũre biacara ciao, nĩgetha ona igoti tũhote gũkĩũngania rĩkũigana kũrĩha maũndũ marĩa mothe thirikari ĩna bata namo. Ona gũkĩrĩ ũguo, komishoni ĩno nĩ yendekithĩtie kaunti iria cionekaga ciũkĩrĩirie kwĩrũgamĩrĩra tabarĩra-inĩ cia ũkũria wa matũũra ithenya-inĩ rĩa gweterera kĩgĩna kĩa bũrũri, ĩkiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia mathirĩ ma bũrũri. Na nĩ tuonete kũrĩ mangĩhota gũtũmĩra tekinoronjĩ, ta rĩu gũtũmĩra mĩtambo ya kompiuta na thimũ kũngania igoti, makahakikisha andũ matirekĩra mbeca icio, kũrĩ kaunti cikũhota kwĩrũgamĩrĩra. Vamwe na ũguo, komishoni ĩno yendekithĩtie thirikari cia matũũra kũgayagĩrwo ciringi 370 bilioni mwaka wa kĩgĩna nĩguo gũcivotithia gũtwarithia mawĩra macio na njĩra ĩgwete. Rĩrĩ twerekeire kĩthurano kĩa mwaka wa 2022, ũndũ ũrĩa ũrabatarania mbeca thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thirikari nĩ yũrĩtio kwetha njĩra ingĩ cia kwetha mbeca thengia na ũngania wa magoti nĩguo kũbota kũnyihia thirĩ ũrĩa wĩnaguo ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.